Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte njera-inĩ ya arũme ya Kamĩtĩ. Ũmũthĩ tabarĩra ĩrambĩrĩria na umbũri. Hai marĩtwa njĩtagwo Victor Njerumugo na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Mwathani tarĩ we mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ ona ngiuma kũrĩa raia rĩ ndahonokete. Ti atĩ ndahonokera njera, ngiuma raia nĩ ndarĩ mũhonoku. Arĩ mwonjoria wa nyama mbere ya aingĩrĩte njera oro gũkũ Nairobi. Ndĩ mũruti wa biacara, ndutaga biacara ya nyama kuma 1998 nĩ ndanjirie kwendia nyama mwena wa Donholm. Thabarĩ yake ya kũingĩra njera ĩkwambĩrĩria haha. Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera rĩ yanjĩrĩirie 2018. 2017 rĩ haha tũgĩũka gũcagũrana rĩ mweri 25 mweri wa 10 ndokire mũthuri ũmwe okire arĩ mũthuri lakini ti mũthuri nĩ take mwana agĩũka gwakwa, yani arĩ mũrata wakwa na no okaga kũgũra nyama gwakwa. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩna nduthi na ndĩrenda kwendia nĩ tondũ ndĩna mathĩna ndĩnamo tondũ nĩ oinĩkĩte guoko. Rĩu akĩnjĩra ena mathĩna namo no ũrenda kũrĩha nyũmba na ningĩ ciana nĩ arenda gũtwara thukuru fees. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ thaici ndirĩ na mbeca lakini mweri fulani rĩ kwarĩ mweri 22 ngĩmwĩra he mbeca ndĩrona ĩkona handũ koguo no ngoe riboti. Rĩu mweri 24 mweri wa 10 ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩronire mbia na no nyende gũka kuona nduthi ĩyo ũranjĩraga. Mweri 25 nĩgetha tũroke gũcagũrana mũthenya ũyũ ũngĩ mweri 26 nĩ ndokĩrire o ta kawaida ngĩthiĩ gwakwa mbucĩrĩ ngĩprepare mbucĩrĩ ngĩthambia na ngĩtigĩrĩ sawa. Rĩu ngiuma ndahĩtũkagĩra Bama nĩgetha thiĩ kũrĩa nyama alafu njoke rĩu kwa mũndũ ũyũ. Nĩndathire na ngĩrĩkia shughuli ciothe iria ndarĩ nacio ngĩthiĩ gwake. Ndathiĩ gwake rĩ ndonire nduthi ĩrĩa aranjĩraga nĩ njega na ndona nĩ njega rĩ tondũ no anjĩrĩte bei ĩrĩa arenda kwendia rĩ anjĩrĩte arendia 60,000 ngĩmwĩra nĩ sawa. Na rĩrĩa ndonire nduthi nĩ njega rĩ nĩndamwĩrire koguo nĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ niĩ ndĩrakũhe mbeca na ngĩmũhe 40,000 ngĩmwĩra 20,000 rĩ ngĩũka kuoya marũa rĩ ya nduthi rĩ nĩrĩoka ngĩgũcoka ngĩkũrĩkĩria niĩ ngĩmũnengera mbeca na ngĩoya nduthi. Arauga ũndũ ũrĩa atamenyaga nĩ atĩ nduthi ĩrĩa ekwenderio yarĩ ya kũiywo. Mweri 28 mweri ũcio 10 mũthenya ũcio ndarokire rũcinĩ ta kawaida na ngĩthambia mbucĩrĩ yakwa na tondũ nĩ ndainũkaga o mweri na 15 na mũico nĩ nyinũkaga niĩ ndainũkaga 15 na mũico no nginya thiĩ mũciĩ. Mũthenya ũcio ndeharĩria rĩ ndokĩrire na ngĩthiĩ ngĩkinya taũni rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo atĩrĩrĩ he borithi cigũkũ na nĩ nduthi iretha. Ngĩmoria nduthi ĩrĩkũ makiuga nduthi ĩrĩa ũragũrire rĩ ĩratuĩkana ĩrarĩ ya kũiya. Niĩ ndiacu mũthuri twaikaraga nake wetagwo Wangure. Niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa lakini niĩ thiĩte mũciĩ. Niĩ ngĩthiĩ mũciĩ. Ndakinya mũciĩ rĩ ngĩigua nĩ mahingũrire nyũmba na maruta na mathiĩ nayo. Niĩ ndiakorirwo na shughuli. Hihi wagathĩkirwo kĩoho kĩa ihinda rĩigana atĩa njera? Rĩu njikarĩte rĩ ndaikarire ngĩikara tondũ he wĩra ndarĩ naguo nĩ ndakaga na he mĩtĩ ndendaga kũhanda mũciĩ ngĩikarakara. Rĩu rĩ ona itarĩkĩtie mũndũ ũrĩa ndendaga gũikarakara rĩ niĩ ndorire borithi mũciĩ gwakwa magĩũka makĩnjĩra he nduthi wagũrire na nduthi ĩyo tũrenda ũtwĩre kũrĩa warutire. Niĩ makĩnyita kwarĩ mweri 8 January 2018 makĩnyita tũikarĩte o na ciana ciakwa na mũtumia twarĩkia kũrĩa saba kwarĩ thaa 3 cia ũtukũ. Ngĩra mũtumia he nguo njĩkĩre na he iratũ ngĩcenjia nguo na ngĩkĩra iratũ
ngikirwo viko tugithie ngari atigitwo kuma gwakwa mucii ri na aria ngari yari niki wari kindu ta 300 meters nie ngithie ngiingira ngari tugiuka nginya Nairobi Ngong nduthie arutitwe Ngong ngikinya Rongai ni kuo ndatwarirwe police station ngithie ngikara kou Madi iyo yarumire tondu kwari mweri 8 mweri 12 ngirokio igoti-ini Ngong ndakinya igoti-ini ndathire ngirwo ni ndiraire na ni ndiroragire nie ngithie ngirega ndarega ngicokio Romadi ngitwaro Industrialia ngikara kinina mwaka mugima itari ndacira 2019 ri niro ndanjiriire cira wakwa ndokire ngioya roya na tukianjiriria cira ngicira 2019 igiuka guthira ri nirio ndokire ngiika fairo 2019 no ndahingire fairo na ngiandika mitigation ndandika ri nirio okire corona igioka kiingira ukorwo riu ndingithi igoti na riu no njikarire uguo ndokire ngiheo date na ukiaga riu ni tugoka gucira Skype-ini riu ndatwara mitigation ri yathire na ngiuka riu muthenya uria ndacokire igoti-ini ngirwa ndina stakara kujibu ngiuka ni sawa ngiheo muthenya wa guthie gwitetera ngithie riu muthenya uria ndaheirwo wa gwitetera ri ngithie ngitetera na ngirikia muthenya ucio ngicoka au riu nirio ndokire ngiheo muthenya wa judgment ndaheo muthenya wa judgment kwari 2020 mweri wa 8 roya agikorwo ndanakinya igoti-ini koguo igitira ngicoka ngiheo mweri wa 9 mweri 23 ndakinya mweri wa 9 mweri 23 2020 ri ngithie ngithomerwo judgment ndathomerwo judgment ri igiuka ngirwa robbery kuringana na ushahidi wonekania matikunjoha tondu gutina ushahidi wa kuigana wa kuonania ndari giko-ini gigituikana riu ndatikwo na handling ri ngirwa kana kuri undu ni ngire igoti nie ngitetera na ngierethera igoti ni riu nie mokire makinjira ni twigua maririo maku na tondu ni twigua maririo maku handling ni tukwa nayo na turakwa miaka 4 riu nirio 2020 mweri wa 9 nirio ndoirwo ngio miaka 4 koima mjera 2023 biacara iyo ahurire ya nduthi yamutigire na githomo kinene kiria ona arenda guthomithia andu aria angi mari nja wa njera kaida karia ndatera ndi guku njera tondu rimandi ndaikarire miaka 2 na mieri 7 na thiku 15 ni thomithitie kiundu kinene muno tondu akorwo ti nduthi ino ndagurire ambao ni ya kuiya ri ndingire guku njera ndingire okuria nja ningikorora family yakwa ningikuona biashara yakwa uria kwenderea koguo ni thomithitie maundu maingi muno ngienda kwira andu aria mekuria nja ri athuri tainie na imwana iria cie kuria nja uria ningienda kumera kindu giothe ambayo yetwikana ni secondary kindu ambayo gitene na marua ndwagirwo ni kugura uria wagirwo ni gwika ni uthie duka-ini ugure kindu giaku duka-ini kwina rithiti tondu tariu nie ndari na bia ti ati ndari na bia lakini no ndwa tamacia kwa ri ngiona ni wega ngure kindu kia raithi box ira ndathia kugura ri yuma ngiri 120 duka-ini na tondu riu ndonire haha nduthi ino redio ngiri 60 koguo ngiona ni nguseva ngiri cingisi 60 koguo kindu kiria ningira andu ri ningimera indo ciothe ciegeinie ni kindu gia secondary no wega gutiga kugura ari na mwihoko ni kuma njera ica ikuhi kuma kaida karia ndokire guku njera ni njukite na ngacenjia muno na ni gakorwo ni mundu ona ndoima haria nja ona andu aria mekuria nja ni makona kweri mundu uria wathire njera ni acenjetie
ndina mwana wakwa wetagwo Wanjiru ha Nairobi uria mukuru ha Nairobi ha etagwo Donum hau niho ari Wanjiru. Ndina muiritu wa keri wetagwo Wanjiku. Ndina muiritu wa gatatu wetagwo Karemi na kimwana kia mwico gitagwo John Munene. Koguo aria ndingimera ri o hare mari mathie tu na mbere na kunjeterera ni tondu ni ndiramenya thiku iria ndandikirwo ya kuma gukuri ni ndiramenya ndigukinya ni tondu ni ndiramenya Ngai he undu ekaga mwanadamu atangihota gwika ni tondu kuringana na kesi iria ndandikiritwo ri yari kesi ya kunyongwo kana ya ko maisha jera, lakini no ndo Ngai ri Ngai akingiria thiini na kesi yekio igituika ya kuma. Arauga jera nikuo kuri muturire murito makiria. Jera ndingienda handu tukwaga ni tunahusiana na jera. Ndingienda andu hothe ene crime, ndingienda undu wothe ungituika no nyende gucoka jera, ndingienda. Tariu maisha maria tuikaraga guku ni maisha ti undu mwana mundu uria wi haria nja, ni tondu wi guku jera he maundu utangihota gwika, lakini wi haria nja maundu mothe no hote gwika. Koguo maisha ma jera ni moru muno, ni maritu. Njĩtagwo Simon Kibe na iyo ni tabarĩra ya Njera-inĩ Citũ.